Gũkũ studio na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe kũhĩtũkĩra mĩtambo ya ũkinyanĩria, nĩgetha nake atũteithĩrĩrie gũtaũkĩrwo igũrũ rĩa riboti ĩno ya BBI. Nĩ ũmwe wa andũ arĩa makoretwo thĩinĩ wa technical committee ya riboti ĩno ya BBI. Karibu sana, mheshimiwa. Nĩ wega, nĩ wega mũno, na nĩndacokia ngatho nĩ gũgĩũka gũkũ. Thank you mũno. Hihi tũkĩanjĩrĩria, twanjĩrĩrie nawe, mawoni maku nĩ marĩkũ igũrũ rĩgiĩ ũrugarĩ ũrĩa ũrĩ kuo wa riboti ĩno ya BBI? Nĩ ona ta gũgũkorwo na ũiguano tũgĩthiaga na mbere? Tuge ũrugarĩ ũcio ũkoretwo kuo nĩ ũrugarĩ mwega, tondũ katiba ĩkĩandĩkwo ndĩkĩagaga ũrugarĩ. Ah, ũngĩririkana ona marita marĩa mangĩ tũnakĩandĩka katiba, nĩkĩo ũiguaga mũndũ agĩcira ũhoro wa Lancaster, tũgacira ũhoro wa Bomas, tũgacira ũhoro wa Constitution of Kenya 2010 na referendum ya 2010, na rĩu tũgagĩcira ũhoro wa BBI. Ah, na ti kaũndũ koru bũrũri gũkorwo ũkĩaranĩria nĩgetha gũgĩcaria ihonia cia ũtongoria na ũtungata witũ na ũrĩa tũrĩgayanaga mbeca cia bũrũri. Ah, ũrugarĩ ũyũ nĩ mwega, na nĩ tũkuga andũ aingĩ nĩ marathoma riboti. Ũngĩona andũ a pastoralist nĩ mararirie, atumia nĩ makoretwo makĩaria, yuthi nĩ mararia, atongoria a kanitha nĩ mararia, atongoria ũteti nĩ mararia, andũ a MCA nĩ mararia, magavana nĩ mararia, maseneta nĩ mararia. Hĩ, nĩ ta kuga nĩ tũrathoma riboti. Koguo hau tani ndĩrona harĩ hega mũno. Riboti andũ nĩ mathomete na makamenya kũrĩa mahutĩtie na ũrĩa magĩkĩenda maũndũ mwanya mwanya makĩrorwo, na kau nĩ kaũndũ kega mũno. In fact, kaũndũ kamwe ka BBI kararĩ kwaranĩria, nĩ twaranĩrie. Building bridges, twake ndaraca na tukahota kwaranĩria tũgĩtindĩkaga bũrũri witũ na mbere. O ũrĩa tũraranĩria, noguo tũrathiĩ tũgĩtwaraga maũndũ na mbere. Gũtirĩ mũndũ ũrauga riboti nĩ njũru. Mũndũ wothe ũrauga ko haha na haha na haha no No harorwo, hacenjio, ehe. No hakorwo harĩ hega makĩria. Ti kuga atĩ nĩ horu, nĩ kuga atĩ hangĩrorwo nĩ hakwagĩra makĩria, na nĩ ndĩrona kaũndũ kau karĩ kega mũno. Aha. Hau ũguo gũtirĩ mũndũ ũrauga riboti ĩno nĩ njũru, hena maũndũ maigana na macenjio rĩ. Reke tũrie bishofu, nĩ gũkoretwo na ciũngano nyingĩ cia makanitha makĩaria na nyũmba cia mohoro, makiuga kana makĩheana mawoni mao igũrũ rĩgiĩ riboti ĩno ya BBI, makiuga he maũndũ meho marenda macenjio. Thĩna wa kanitha ũrĩ wothe rĩ, nĩ ũrĩkũ na riboti ĩno? Ũndũ ũrĩa mwega mũno na nĩ ũndũ tũrakena nĩ ũndũ waguo rĩ, nĩ tondũ kanitha tũraria ũndũ ũmwe. Na niĩ nĩ thomete ũrĩa NCCK maroiga, nĩ thomete ũrĩa Kenya Conference of Catholic Bishops maroiga, na nĩ ngĩrĩ na ũrĩa Evangelicals, na nĩ ngorwo ndĩ thĩinĩ among Evangelicals. Na ngwĩciria position itũ ĩna nĩ ĩroneka ũrĩa tũnyitĩte, nĩ ĩroneka hena ũndũ ũmwe. Tũtirĩ handũ tũragucania, na nĩ tũraciria na nĩ tũrahoya kũhoteke twarie ũhoro ũcio tũrĩ handũ hamwe. Maũndũ marĩa mothe twandĩkĩte mwanya-inĩ rĩ, tũgerie kũmenya ũrĩa tũngĩthondeka. Macenjio. Nduga atĩrĩrĩ, ũrĩa tũroiga na kĩrĩa kĩratũma tũigue tũtegũkena rĩ, tuge twĩ hamwe ithuothe. Ũguo nĩguo tũrageria gwetha. No nĩ tũcunjĩ, ti yothe ĩtaramũkenia? Ti yothe. Hena maũndũ mega, no hena maũndũ tũrona matarĩ mega, na kĩeha kĩrĩa twĩnakĩo mũno ithuĩ rĩ, nĩ kuona ũrĩa BBI ĩrateng'erio hĩndĩ ĩrĩa Kenya ĩrathiĩ thuru handũ haritũ mũno nĩ ũndũ wa namba cia COVID na ikuũ. Nĩ tũraigua kĩeha mũno, to tũreciria thirikari yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩhũthĩra ũhoti ũrĩa mũnene mũno kũmenya mũrimũ ũyũ rĩ, nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha ũthiĩ na mbere gwĩka atĩ ũtũhinyĩrĩria. Hĩndĩ ĩrĩa tũraigua mandagĩtarĩ, ta rĩrĩa tũraripoteirwo mũthenya wa ira atĩ ana mandagĩtarĩ nĩ makuĩte, na angĩ nĩ tũrakĩigua riboti, ũhoro ũcio nĩ ũratũhutia mũno, na ithuĩ tũkoretwo tũkĩhoya na tũgũtiga kũhoya. No nĩ tũreciria atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa wĩna bata mũno rĩu mahinda maya kũrĩ Kenyans aingĩ mũno, noguo nĩ ũgwetetwo, especially statement ya ĩrĩa yumĩte kũrĩa kũrĩ andũ the Catholic group, ũndũ ũrĩa wĩna bata nĩ gwĩciria mũno ũhoro ũyũ wa COVID ũgũ-contain atĩa. Ningĩ he maũndũ maigana ũna maroneka no marehe thĩna, na nĩ mapointĩtwo out thĩinĩ wa ngurubu ici. No ũndũ ũrĩa tũiguithanĩtie na ndĩrona nĩ ũgwetetwo nĩ othe nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma ũndũ ũyũ woneke atĩ rĩu no nginya ũteng'erio rĩu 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 rĩu? Na mamwe ma maũndũ marĩa kanitha ũkoretwo ũkĩgweta nĩ president wĩna mahinya maingĩ. Rũhonge rwa magoti kwaga gũkorwo rũterũgamĩrĩire tondũ Ĩ- ĩ, nĩ haha- kanitha ĩkiuga ĩ, haha wabici ya kwa point, yeah. ombudsman egũcagũrwo kana egũthurwo nĩ president Uhuru Kenyatta Ũrĩa kana ũrĩa kũhana wakorwo nĩ arĩ atĩrĩ, president ũrĩa wakorwo hĩndĩ ĩyo. president. Ĩ. Rĩu ũrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ, ũhoro wa kũhana ta ũraingĩrĩra independence kana wĩyathi wa Commissions na honge ingĩ Ĩ, na- Ehe. ũguo nĩ gũthũkia, tondũ rĩrĩ, ta rĩu we nĩ wonete, ĩ, tondũ ũrĩ o gũkũ na niĩ ndĩ gũkũ, kũngĩtuĩka atĩ hena ũndũ ũrenda gũthondekwo ka ũkũhana ta ũkũhutia ũhoro wa independence ya ta police inspector general rĩ, gũtuĩke atĩ nĩ arakontrolwo nĩ rĩu, ũndũ ũcio nĩ ũrĩrehe thĩna, na we nĩ Gũkorwo na wonete kanjũ. Inegene rĩro nĩ inegene rĩrĩa rĩkoretwo rĩkuo, gũkĩoneka ta kũrĩ andũ amwe marahinyĩrĩrio na arĩa angĩ makana nĩ mara protect. Rĩu ũndũ ũcio nĩ wega kũnina tondũ ndũrĩ bata. Na ithuĩ tũrĩ andũ a kanitha rĩ, ũmenya na wathi, tũtirĩ andũ a siasa, ithuĩ twendaga thayũ. Na thayũ ũrĩa twendaga rĩ, twendaga gũkagĩa na ũiganania thĩinĩ wa watho. Ithuĩ nĩ ũigua ũkĩrwo gũtirĩ wa nda na wa mũgongo. Reke gũtuĩke watho nĩ uniform, nĩ ũigananĩirie ũrĩa ũratuĩria o mũndũ o mũndũ. Ũguo nĩguo tũraria, tukauga atĩrĩrĩ, reke independence kana wĩyathi wa ũrĩa ũrarũgamĩrĩra borithi ndũkae kũhutio, nĩgetha borithi ĩrute wĩra wao wa ũrĩa magĩrĩirwo kũiga thayũ mĩcemanio yothe. Nokorwo mĩcemanio nĩ ĩkũrũgamio nĩ ũndũ wa COVID, ĩrũgamio yothe. Haya, reke twambe tũthiĩ kũrĩ Mheshimiwa Nyokabi. Mheshimiwa, no igo mamwe ma maũru marĩa kana mathĩna marĩa kanitha ũrĩ namo, mamwe mao marĩ ũhoro wĩgiĩ gĩturwa kĩa ũpresident gũkorwo na mahinya maingĩ, ũhoro wĩgiĩ kwaga kwĩrũgamĩrĩra kwa rũhonge rwa borithi na nginya rũhonge rwa magoti. Mawoni maya mothe rĩ, megwĩkwo atĩa nĩgetha kanitha onaguo ũthikĩrĩrio, ona gũtuĩka andũ amwe nĩ makoretwo makiuga arĩa maratetio nĩ mendekithia marĩa marĩ thĩinĩ wa riboti ya BBI marĩ na kanya ga kũheana mendekithia mao, no ningĩ maga gũthikĩrĩrio rĩ, ngarari ici irĩ kuo igũthiĩ na mbere na ikaumĩra nginya thutha wa riboti ĩno ya BBI either kũhĩtũkio kana kũgũithio? Mendekithia maya mothe megwĩkwo atĩa? Reke tũmbe tuge atĩ hau ha gũteng'era na tima, ũhoro ũyũ nĩ waikara mũno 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 mũno. Ta rĩu ona technical committee ĩyo kugaga twambĩrĩirie kwandĩka o February, ona mbere ya COVID yumĩte, January, February, no rĩo twambĩrĩirie kũruta wĩra ũyũ nĩgetha twandĩke, tondũ report ya mbere, ũmenye, yaumĩte November of 2019, mwaka mũgima mũthiru. Report ĩyo ya mbere nĩgetha yume, ta rĩu ona handshake yenyewe yarĩ o ya March 2018. Koguo mĩaka ta 2 nĩ yathira tũrĩ o ũhoro-inĩ ũyũ wa gũcaria proposals iria ingĩgĩkĩrwo ũhoro-inĩ ũyũ wa BBI. Na kuma rĩu November report ya mbere ya kĩguũrio kũrĩa Bomas na yonania njĩra. Kuma January tũgĩkĩambĩrĩria rĩu gũkĩandĩka implementation, maũndũ marĩa mabataire gũthiĩ watho-inĩ wa bunge, nĩmo twĩtaga statutory, maũndũ marĩa mabataire gũthiĩ administration, harĩa andũ arĩa marĩ ũtongoria-inĩ, thirikari na mũno mũno executive, makandĩka regulations na maũndũ mangĩ ma administration. Kwĩna maũndũ marĩa twĩtaga ma policy, mĩtaratara ya kũruta wĩra, na rĩu kwĩna maũndũ marĩa marĩ katiba-inĩ, na harĩa cira mũnene ũrĩ nĩ katiba, tondũ maũndũ maya mangĩ mothe no magagĩthiĩ bunge, mamwe no magagĩthiĩ thirikari-inĩ. Twĩna kanya kanene mũno ga gũkĩrora maũndũ macio o tũgĩthiaga na mbere. No rĩu mbirũ ya katiba nĩ ĩrĩ na mahinda marĩa ĩbataire gũkorwo ĩkĩrehwo mbere ya gĩthurano kĩrĩa gĩa 2022, na nĩkĩo tũrenda maũndũ maya merĩ matikanyitane. Ũhoro wa BBI ndũkanyitithanio na ũhoro wa 2022. Ũhoro wa BBI nĩ ũhoro wa gũthondeka bũrũri na ũhoro wa kũrora maũndũ mwanya mwanya na kũrora atĩ katiba itũ ya 2010 ona nĩ twamĩhe hinya makĩria na nĩ twahota kũmĩtekeleza kũrĩa kũragĩtigarĩte. Arabu twarĩkia maũndũ maya ma BBI, tũgagĩcoka tũthiĩ ũhoro-inĩ wa gĩthurano. Koguo rĩu ũngĩrega kuoya kanya gaka, no rĩu ũkĩmenye tũrĩ mwaka wa 2020, ona kwĩna COVID, tũkuga na tũthiĩ na mbere tũkĩhoyaga. Ta kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ, nĩũĩ kwĩna kĩeha kĩnene mũno, nĩ twahutio nĩ COVID, na andũ aitũ tũmathaithe mũno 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 mũno. Ta twĩ kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ na nginya Kĩrĩnyaga, nĩ hĩndĩ rĩu ya social distancing, na kũrĩ andũ marahanĩte ta mangĩhũthia ũhoro ũyũ wa barakoa. Meski, mask rĩu mũndũ ndakahũthie mask, mũndũ ndakahũthie maũndũ macio ma COVID. Na kũndũ kũrĩa kũnene ona no nyende mũtongoria ũcio witũ wa kanitha tũkĩrĩ nake studio, nĩ tũkwenda rĩu kaunti citũ ithuĩ ithiĩ irute mĩtaratara ĩngĩ ya kanitha, na kanitha citũ cifumigĩtwo, tondũ nĩ ma COVID nĩ tũhutĩtie. Ta kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ nĩ kũhutie mũno mũno mũno, na gwitũ Karĩma nĩ kũhutie mũno. Ũndũ ũcio So ndũkũhutia tũkĩhoya na ndũkũhutia campaign andũ cia makĩmenyerere BBI. Ũhoro-inĩ ũyũ wa COVID, nĩ ma nĩ ta rĩu campaign cia BBI nĩ igwĩkwo mwanya. Ta ithuĩ atumia nĩ tũrarĩ na mũcemanio tũrendaga gwĩka wa atumia aingĩ, na rĩu tũtingĩhota. Rĩu no wĩkire namba nini na wĩke mathaa manini, na andũ othe mekĩre mask, na andũ othe memenyerere COVID, nĩgetha mũti mũrimũ ũyũ ndũgagĩtambe. Na ta kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ nĩ ndĩretigĩra mũno mũno, tondũ ithuĩ tũrĩ andũ makoragwo na mũrimũ wa diabetes na mũrimũ wa hypertension, na mĩrimũ ĩyo nĩ ĩrĩa COVID ĩtarenda kũigua, underlying causes. Koguo tũmenyerere mũno, na nĩ tũrahoya mũno gavana witũ kũrĩa Nyĩrĩ na magavana mothe, o ũrĩa Amerika mekire, kaunti yaku yahutio ũgathiĩ rĩu ũgekĩra mikakati ya kaunti yaku, bacia gwitũ, social distancing, matatũ. Rĩu ta kũrĩa Nyĩrĩ no nginya tũcire ũrĩa tũkũhota gũikara na mũrimũ ũyũ wa COVID. No rĩu tondũ COVID nĩ thĩna mũnene wa bũrũri rĩ, mũtaratara ta wa BBI ũgũtwarithio tukirumagirira COVID measures. Ministry itũ ya health na waziri witũ wa health, Mutahi wa Kagwe, agatwĩra nĩ andũ aigana mangĩthiĩ mũcemanio, na andũ othe makarũmĩrĩra ũrĩa twakĩheo mĩtaratara ĩyo ya COVID. No rĩu harĩ haha ũkũnjũragia ũhoro wa mathĩna marĩa maumĩrĩte harĩ ripoti ĩyo ya BBI, ũrĩa Maya magwĩkwo maya biũ ĩtanauma. Mararĩrĩrio nĩ kanitha. Nĩ ma biũ nĩ kuma ya katiba, tondũ menye kũrĩa Bomas 26th of October kĩrĩa kĩarutirwo nĩ riboti, riboti ĩyo ĩna biũ ya katiba ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩrehwo, na biũ ĩyo harĩ ciũria andũ moria, kĩũria kĩrĩa kĩa magoti, ũrĩa magoti mata judiciary ombudsman ndaka interfere na ũruti wĩra wa magoti. Ona gũtuĩka ombudsman nĩ tũrendaga nĩgetha andũ nao arĩa maranegena nĩ ũrĩa macira mao maikarĩte, ta rĩu kũrĩ macira ma mĩgũnda maninĩte mĩaka makĩria ya 20 kũrĩa igoti-inĩ, macira mangĩ ona 30, macira mangĩ makarega gũtuo na kĩhoto. Nĩ gũkwenda kũgĩe na mũndũ ũrĩa ũrĩroraga maũndũ macio, akarora kana jaji kũrĩ handũ aregete gũtwarithia wĩra wake wega. Na to gũkũ Kenya, ombudsman ũyũ akoragwo mabũrũri maingĩ. Koguo rĩu nĩ tũkũrora ũrĩa ombudsman ũcio atarĩhotaga kũthũkia wĩra wa JSC, Judicial Service Commission, tondũ kũrĩa nĩkuo independence ya judiciary ĩkĩrĩ. Aya, Rĩu mheshimiwa, harĩa njĩtĩkĩria bill ĩno ĩrĩ, ngũrenge. Mũnene witũ nĩ augire ũhoro wa editorial, nĩ gũgwĩkwo editorial, nĩ gũgwĩkwo editing, nĩgetha maũndũ mamwe marĩ riboti-inĩ magĩthondekwo. Rĩu ta kũu kwa magoti, itĩ ici 70 ũrĩa cirĩthuranagwo, na ta kũrĩa gwitũ Central nĩ tũrarora itĩ ici mũno mũno, tondũ nĩ ithuĩ tũtakoretwo na ũtongoria ũkinyanĩire na namba citũ cia population. Na nĩ tũkũhutia Nĩ tũkwenda ũhoro ũcio ũrorwo mũno ciĩgiĩ na iturwa haha icio. appeal, ta ithuĩ nĩ tũrakena ona ta andũ a Kieni nĩ tũkũhota Njĩtĩkĩria kũ-appeal. njĩtĩkĩria Ona mheshimiwa ithuĩ itĩ nyambe icio ngũrenge irakĩrorwo, hanini. tũkĩrorerwo ho. Na njĩtĩkĩria nyambe ngũrenge. Aya. Tũkwamba tũikĩrie wona twacokereria Nĩ tũgũthiĩ na mbere na ndetĩkĩra ndereti ĩno. kũrengwo. Thank you. Tukĩroraga imwe cia ndũmĩrĩri iria tũratũmĩrwo gũkũ studio, na ndĩrenda ũtũmenyithie kana we nĩ ũranyita mbaru ndereti ĩno ya BBI. Twari kũhĩtũkĩra namba itũ ya ndũmĩrĩri 22488. Angĩkorwo nĩ ũramĩnyita mbaru, ũramĩnyita mbaru nĩkĩ? Angĩkorwo nĩ ũraregana nayo rĩ, ũraregana nayo nĩkĩ? Tũikĩrie, nĩ tũracokereria.